O rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ aroneka ta atekũhũmũkaga atĩra thutha wa athondeki a mĩgate kwambatĩria thogora wayo oro rĩngĩ. Thogora ũyũ mwerũ wa mĩgate umanĩte na kwambatĩra kwa indo iria imĩthondekaga, iria nĩ hamwe na maguta ma kũruga, ngano na maguta ma ngari, indo iria nyingĩ ciacio ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Kĩndũ ta maguta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo thĩ ng'ima, kũrehe maguta nĩ ũndũ wa Ukraine na Russia, mbara iria ciĩkuo, na maũndũ marĩa mangĩ makĩgũmĩire thogora wa maguta tondũ mũgate no ũrakĩhũthĩra nginya na maguta maya tũkĩhũthĩraga ma kũrĩa. Kĩndũ ta ngano tũtirĩ twahota kũrĩma ya kũigana ithuĩ ta bũrũri, kĩoguo no nginya tũgĩre ngano nja. Matuka-inĩ maingĩ thogora mwerũ wa mũgate ũrĩa mũnini wambatĩrĩte kuma ciringi 55 nginyagia ciringi 60. Thogora ũrĩa ũrarakĩte Akenya aingĩ arĩa maugĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria, aingĩ makĩorota atongoria na ateti nĩ kwaga kũmarũmbũiya ihinda rĩrĩa maramabatara makĩria. Panga mkate for breakfast saa zingine, but saizi juu mkate imeongezeka, sasa ni 60 na ilikuwa 55, na tena biashara ziko down, life economy iko juu sana. Otoguo turaikara tukiuga ni turaigua andu maroka gutwetia wira na ni twakimaheire wira no no ria twamaheire matie mararikia kai matangiamba gucoka mbunge o ringi meke uria magirire gwika tondu ni tui mena uhoti. Matongoretio ni Daniel Mwangi, Akenya aya maugite Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ abatie kũrorwo na njĩra ya mwanya nĩguo kũmũhatũra kuma ũkĩa-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmũhatĩrĩria. Ambunge mena hinya wa gũcoka mbunge thaa ici, mambe matige ũhoro wa siasa, maũndũ maya maratwĩrĩra manene matige gũtwĩrĩra ta Wanjikũ, moke mero Wanjikũ tirĩrĩ, maũndũ maya tũrauga tũkamwĩkĩra thutha wa mweri 9 rĩ, marĩa tũkũhota kwamba kũmwĩkĩra thaa ici nĩgetha thogora wa mũtũrĩre ũcoke thĩ rĩ, nĩ tũkwamba kũmwĩkĩra. Aingĩ arĩa twaranirie nao maugĩte ona gũtuĩka mũgate toguo irio, thogora wa gũthondeka irio ingĩ ta ndũma wĩ igũrũ makĩria, aingĩ makiuga matingĩhota gwĩkinyĩria thogora wa gas ĩrĩa thogora wayo ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tũrĩire mũgate-inĩ tondũ ithuĩ aikari a taũni nĩ twaremirwo kũrĩaga ndũma atikũmĩmena, no nĩ tondũ atĩ kũruga ndũma wĩ taũni ona kuo nĩ gũthiĩte gũkagĩa goro, wamenya atĩ gas ndĩrahutĩka, maguta ma tawa matirahutĩka, arĩa marugaga na thitima ndĩrahutĩka. Nĩ mathogora mahutĩtie endia a cai mĩkĩra-inĩ ngũrani mataũni-inĩ, arĩa macakaĩte atĩ anyui a cai na agũri a irio nĩ manyihĩte na njĩra nene, makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmathaitĩra. Ndikĩmenyaga kana o nĩ marĩaga mĩgate makaigua tũraigua kana nĩ mathiaga nduka-inĩ ũrĩa tũthiaga, tondũ no korwo makĩgũraga ĩ mĩingĩ, no ithuĩ tondũ tũthiaga nduka-inĩ ndĩirĩ nĩ tũhinyĩrĩkire biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.